Timoru. muno. Gwendaga Madam Pesh eha. Riu Madam Pesh ni Madam Kanjura. Ni abete guthi hanini. Riu no ukije okay tondu ni atigire office. Oni wotigire office. Wena mama gwetaga atia? Jitagwo Joshua. Mr. Joshua. Mr. Joshua. Okay. Na jitagwo Mr. Kevin. Mr. Kevin. Karibu. Riu wega gutuka ni ukundeithia. Ni guguteithia. Haya, sawa sawa. Riu ri, thina uria undehete haha ri, ni mutumia uyu wakwa. Egwituki etagwo Alice. Mutumia uyu ri, hena to video ndiratumirwo. Na video ti njega. Video nginya cionetwo ni andu a family. Ti video njega. Video cia tumunju munju. Munju. Waje hene nginya cia packaging. Tajira atiriri video cia thoni muno. Hold on. Je, ndukangeithie we ngaria kahindani. Nie ndukangeithie. Ni nyama. Asante sana. Yes. Okay, nitaka kubariki. Wewe ungimenya. Otoria boko before was rudely interrupted. Otoria boko iraga. Nie video area ni magai drakure dironire. Ti video njega. Video ya muju ile ginya packaging. Taja family ngime ikindomira taini mutumia waku. Taini mitugo area reka. Wewe mwenyewe wewe ta Mr. Joshua ri. Ukigua atia? Uri muno ona ni ngigwa uri muno timutugo mwega. Timutugo miega. Kare mitugere ko. Dauda ngimenya. We ndungimenya urareke nguo ni Mr. Joshua. Ora nguhingurire. Iha. Kebirorere. Tibiro. Etizero niwe. Haya. Nao timutugo mwega ona hanini. Tajira video cia andu me noi marieri. Makia kirandu wona ti mitugo. Tarore haha. Tarore style yo. Nama agathi aga perfect the art na kuja niye gwakwa ndura missionary iria cia tene. Ino goja no nyamasa wewe. Ino ri ndonire ria muico. Riu ri reke twambe tuigue no yo mundu agikorwo akoragwo na gitumi. Reke twambe tuigue part yake ya story. Niere. Reke juge thukuru ri ndagire nda thukuru. Riu mai dada kana ndagĩstandi gĩconoko kĩu akĩnyigata mũciĩ. I was homeless, ndiarĩ na ũndũ ũngĩ. Okay, ngĩheo refugee ya friend akĩheo ikaro njikare gwake tondũ ndarĩ mũritũ na ndarĩ hakuhĩ kũheo mwana. Refu yarĩ nditũ mũno. You can imagine kũigatwo gwanyu mũciĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ. It was hard. Rĩu tũgĩikara na my friend nginya ngĩheo mwana. No rĩu rĩrĩa ndaheo mwana nĩguo kwarĩ kũritũ mũno. Ũraikara kwene ndire na experience ya any job thukuru ndiarĩkirie ndirĩ na gĩthomo, so I was stranded ndarĩ mũico biũ na rĩu nĩndacoka ndagĩa mwana na ndĩ kwene. Rĩu my friend no anyitire akĩnjĩra he mũndũ ũrendaga andũ makĩthaka ina movie na nĩararĩha wega na mũndũ ũcio ti wa bũrũri ũyũ na arendaga andũ atarika rĩa koguo. Koguo ngĩona nĩndagĩa tondũ nĩndarĩ na passion ĩyo ya gũtuĩka ta actress. Koguo ngĩona nĩndona opportunity njega ya kũingĩra in acting. Koguo ngĩrwo nĩmarĩrĩhaga wega ngiuga ngerie. Rĩu rĩrĩa ndambirie gũthaka, rĩu rĩrĩa twathire gũthaka nĩguo ndarealizire ndiarĩ movie, ndiarĩ pornography. Na rĩu kũrora thutha ngĩona for 2 days niĩ ndiarĩte. I had to do it. Koguo ngĩona njĩke ũguo. Ngĩthaka ya mbere ndaugĩte gũthaka ũyũ ngwamba thake ĩmwe ndona mbeca njega njige wĩra ndige na maũndũ mau. No rĩu rĩrĩa ndathakire ya mbere ngĩiga ga-salon, a beauty salon, gũthondekaga andũ njuĩrĩ, ndwara, whatever. So rĩrĩa ndambĩrĩirie ndiathire wega.
there were no customers wĩra ũgĩcoka thĩ no nĩ ũndũ ngĩcoka ngĩririkana ingĩcoka kũrĩa wĩra ũcio nĩ ũrarĩ wega I needed money ngiuga njoke kuo tondũ rĩu nona salon nĩ ndaigania gwa ngĩona njoke kuo rĩu gũcoka kuo rĩ makĩhĩtia mũno makĩhe contract resign so mi nĩ resign tu ndiarorire ona ndiarorire yani kũringana na ũrĩa ndatengeretwo nĩ maũndũ ndiarorire ngĩsign a contract no yarĩ work for the whole year koguo no nginya ingĩarĩkirie mwaka ũcio in that job na rĩu rĩrĩa ndaumire kũu ngĩcenjia maica makwa koguo hĩndĩ ĩyo ona tũtioaine na Kevin koguo rĩu ona twamenyana na Kevin ti kuga atĩ nĩguo ngoragwo ĩyo yarĩ past na nĩ thĩna watũmire njĩke ũguo koguo Kevin makorwo no ũndĩkĩre please ndagũthaitha mandĩkĩra rĩu rĩ ũtongo wakĩgũga ĩyo yarĩ past yake na warĩ ũndũ wa tene na ngwĩciria mũtiamenyanĩte nake hĩndĩ ĩyo gĩtiguo rĩu angĩkorwo mũtiaine nake rĩ na nĩ maũndũ ma tene rĩ nguona nĩ wega kũmuohera tondũ wendo nĩ kũrĩmĩrwo rĩmagĩrwo na especially nĩndũ njĩra nĩ mũhikanĩtie andũ mahikanĩtie mendagwo ma understandane kahora na ndũngĩmũ understand na rita rĩa mbere tondũ ta rĩu maũndũ macio ekaga tene rĩ let past not win your relationship maũndũ marĩa ekaga tene rĩ reke matige kũmũ-affect you have a bright future ahead yes reke past iyo ikare tondũ warĩrĩ Mr. Joshua okorwo warĩtuĩka pornster na kũnja na ti pornster gwakwa rĩ harĩ bata ũrĩkũ tiga kũnyita we he bata ũrĩkũ ũbatiĩ kũmũrekera tondũ ũguo wakĩiguga yarĩ past yake na maũndũ ma tene matiendagwo mecoke mahĩtia ma tene onawe warĩ na past yaku ithe tiguo yes ũbatiĩ ũmuohere ĩyo marĩ maica ma tene ĩyo nĩ past kana ũrĩa ndĩrutanagĩria mũtemi am I not hardworking am I not faithful have I ever cheated on you please mau mothe Mr. Joshua ndirareka mau mothe ndirareka no gũtuĩka pornster rĩ I wish I knew you were a pornster sorry I wish I knew you were a pornster we ũkuona pornster na kwĩrire tondũ nĩndakwendete ndakwĩrire kĩambĩrĩria-inĩ ndũngĩetĩkĩrire gwakwa ũtakĩrehaga gũ pornster no ko nĩ gwakwa hau nĩ ũndũ ũngĩ Mr. Joshua ko nĩ gwakwa hau nĩ ũndũ ũngĩ kĩwĩikare wacha ikae sawa wacha ikae tiga kũhutia asa reke wĩikare asa ndakũthaitha Kevin ndingĩakwĩrire tondũ nĩndakwendete ma ĩkatĩrĩrĩ ta rũgama wĩikare thĩ niĩ thiĩ forgive and forget atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũtangĩka muohere na ũriganĩrwo forgive and forget yes muohere na ũriganĩrwo to wĩkorwo twaria karora maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkĩire ngoretwo ndĩ mwĩhokeku kũrĩ we ndirĩ ndagũnjita ntiga past o waigua na mau nĩ maũndũ mathirire na ndekire ũguo nĩ ũndũ wa thĩna ndekera tu ndagũthaitha ndekera tiga kũrora maumĩrĩra marĩa twĩkaga twĩ nawe ndagũthaitha muohere mse, umecheki video yenye ina trend Kilimani huko social media. Cheki. Kumbe ni wewe. Package. Si tunazipenda. Package. Unazienda, uzikwenda. Package. Umesicheki? Hiyo ni mama. Mse. asa Mr. Joshua igue wenda no wikari na mũtumia ta ũyũ owathi bara ine video owathi bara ine video maũndũ ma tene hatirĩ maũndũ ma tene rekia
ndĩramũria rĩu ngwĩka atĩa na rĩkorwo ndamenyaga mwathani na rĩkorwo ndamenyaga ndingĩkire ũguo na manga ndingĩkire kaba ingĩyũragire rĩu ingĩkire atĩa korwo nĩwe ũngĩkire atĩa tiga kwĩyũraga tũthĩ ũhoro wa kwĩyũraga ngwĩka atĩa na yuko mũciĩ wakwa ũrarĩ mwega ngwĩka atĩa korwo nĩwe ũngĩka atĩa aba ũmire